ratariria. Kanitha-inĩ wa Full Gospel taoni ya Olkalao nĩkuo ateti arĩa manyitaga thirikari mbaru mekinyĩtie igongona-inĩ rĩa mahoya. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau na mũhũranĩri gĩtĩ kĩa Olkalao na tigiti wa kĩama kĩa UDA Mũchina Nyaga magĩkũmithia ngũĩ iria cironekire mwena wa cokereria mũthenya wa Jumamothi. Hatutaki vita, hatutaki kutukanana. Kama mimi mama county sijui kutukanana, lakini matusi yote iko kwangu. Lakini ni sawa tu, lakini mjue tutaachwa wana Olkalao. Tutire twacambania na wiki ya wakura na tutire twagĩa na fitina nĩ ũndũ wa wiki ya wakura. Ngai arotũririkana gĩthurano-inĩ gĩkĩ na mweri 16 tũgĩe gĩthurano kĩna thayũ. Ũrĩa ũgũtangathwo atangathwo kwĩna thayũ na tuone ũhotani kũrĩ ona thayũ, tondũ ũguo nĩguo twĩtĩkĩtie Ngai nĩegũtwĩka. Mwena wa mũng'ethanĩro naguo ũthomete kanitha-inĩ wa Gathoreki wa Mĩrangi-inĩ, seneta wa kaunti ya Nyandarua John Metho na mũmbunge wa Kĩbeberi wa Njiko wa Mũhĩa makiuga marenda ithurano cia thayũ ona mwoho wao kĩagagagio nĩ thirikari. Nataka niseme na nimwambie Inspector General of Police, kikatiba wewe ndio umepatiwa jukumu ya kuhakikisha umelinda sisi wote. Sisi hatujui kwa sababu gani itakuwa kwa by election hii ndogo hivi watu askari wengi wanatumwa hapa na plain clothes. Kama mtu ni askari avae uniform ndio nijue yeye ni askari. Lakini mtu kama amevaa plain clothes na amejifunika uso na ako na bunduki, nitajuaje huyo mtu ni askari? Mimi nitajua mtu labda ni muhuni ama ni goon. Kwa hivyo kama kuna askari wanakuja kutusaidia kwa by election, tunawakaribisha hapa. Avae uniform na sheria inasema uniform yake hiyo na service number yake. Nyandarua ni kaunti ya amani. Kama chama cha DCP tumeongea, tumeomba kura, tumejipanga vizuri. Na hatujajipanga kivita ya violence, tumejipanga kivita ya ballot na kura. Na hiyo ndio tunaenda kutimiza siku ya Alhamisi. Mimi kama mbunge wa Kipipiri, pia mimi sitapiga kura hapa. Kanitha-inĩ wa PCA Kaimbaga nakuo mũmbunge wa Saboti Caleb Amisi na mũhũranĩri gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Olkalao na tigiti wa kĩama kĩa Renaissance Movement Timothy Kariuki makĩnyitanĩra na mũingĩ igongona-inĩ rĩa mahoya na kũhunjia thayũ. Watu wa Olkalao, watu wasiwadanganye. UDA, DCP walikuwa pamoja, wanajuana. Just forget about these old people. Let us start anew with young leaders, new people, new party. Wazee wametuzoea, wote waende. A time has come. Your interest should come first. Where interest zako ni gani? Better services, good roads, your child to study well, get hospital services in a good manner, and you purchase goods in an affordable prices. So kindly, let your services and your interest come first before those of readers. Nĩ igeria rĩa thikũ cia mũthia mbere ya kambĩni gũtirihwo rĩrĩ ũrugarĩ wa gĩturwa kĩa Olkalao ũgucĩrĩirie maitho na matũ ma bũrũri. President William Ruto akienda kuonania atĩ thirikari yake no ĩrĩ na uge kĩrĩma-inĩ, nake Rigathĩ Gachagua akienda kũhanda mũri wa itimũ wa kĩama gĩake kĩa DCP na kuonania nĩwe wĩna uge kĩrĩma-inĩ. Nao ateti angĩ mũgwanja gĩthurano-inĩ kĩu magĩthiĩ na mbere kwarĩra ndama ciao cia kĩũteti. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Atongoria ngũrani a mũng'ethanĩro nĩ makũmithĩtie ciĩko cia ngũĩ kuma gwĩ thirikari.